Githomo kia mbere. Guthoma kuma ibuku ria gucokerithia maathani 30 kamuri ga 15 nginya ka 20. Atiriri, muthenya wa umuthiri nindaiga mbere yanyu uhoro wa wega na wa uru, ningi uhoro wa muoyo na wa gikuo. Mungiathikagira maathani ma Mwathani Ngai wanyu maria ngumwatha umuthi, na mumwendage na mumwathikagire, ona ningi muhingagie mawatho make, hindi iyo nimukaingiha mutuike ruriri runene. Nake Mwathani Ngai wanyu ni akamurathima mwi bururi ucio muguthie kwigwatira utuike wanyu. No riri, mungigatirika Mwathani Ngai wanyu, mwage kumwathikira, muthie mugathathaiye ngai ingi na mucitungatagire ri, ndikumuhitha no muhaka mukaninwo. Mutigatura hindi ndaya bururi-ini ucio mukegwatira utuike wanyu mwaringa Jorodani. Riu ri, nindaiga mbere yanyu uhoro wa muoyo ona wa gikuo, ningi uhoro wa kirathimo ona wa kirumi. Thurai undu umwe uria mukwenda, nindeta iguru na thi ituike aira. Ni undu ucio mwithurirei muoyo niguo muture muoyo inyuĩ ene ona njiarwa cianyu. Turai mwendete Mwathani Ngai wanyu na mumwathikagire, na muture muri ehokeku, nigetha inyuĩ na njiarwa cianyu muture hindi ndaya bururi-ini uria erĩire maithe manyu Ibrahimu, Isaka na Jakubu ati ni akamahe. Icio nicio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gucokerwo. Icokia. Kurathimwo ni mundu uria wikaraga ehokete o Mwathani. Kurathimwo ni mundu uria wikaraga ehokete o Mwathani. Kurathimwo ri ni mundu uria utarumagirira mataro ma andu aria oru, na utageragira njira cia ehia, kana akagwatanira na andu aria matatĩte Ngai. Weri, gikeno giake ni gwathikira watho wa Mwathani, na ni awiciragia muthenya ona utuku. Icokia. Kurathimwo ni mundu uria wikaraga ehokete o Mwathani. Ahana ta muti uria uhanditwo ndere-ini cia rũĩ, uria uciaraga maciaro maguo mahinda maguo makinya, namo mathangu maguo matihohaga, ni agacagira undu-ini o wothe uria ekaga. Icokia. Kurathimwo ni mundu uria wikaraga ehokete o Mwathani. No aria oru matihana toguo ona hanini, mahana ta mahuti maria mombũragwo ni ruhuho. Icokia. Kurathimwo ni mundu uria wikaraga ehokete o Mwathani. Nigukorwo Mwathani niwe utongoragia aria thingu, ona akamamenyagirira, no aria oru mari njira-ini ya kũũra. Icokia. Kurathimwo ni mundu uria wikaraga ehokete o Mwathani. Rwimbo rwa Injiri. Mwirirei mehia manyu, ni undu uthamaki wa iguru ni ukuhiriirie. Guthoma Injiri theru ta uria yandikitwo ni Luka 9:22 nginya 25. Yesu akira arutwo ake atiri, Mũrũ wa mũndũ no mũhaka athĩnio na oragwo nĩ athuri, athĩnjĩri Ngai arĩa anene na arutani a watho. Nĩ akoragwo, no rĩrĩ, mũthenya wa gatatũ nĩ akariũkio. Agĩcoka akĩra andũ othe atĩrĩ, mũndũ o wothe ũngĩenda kũnũmĩrĩra nierege we mwene, akuage mũtharaba wake hingo ciothe, anũmagĩrĩre. Nĩ ũndũ mũndũ o wothe ũngĩenda kũhonokia muoyo wake nĩ akorwo nĩguo, no ũrĩa ũragwo nĩ muoyo wake nĩ ũndũ wakwa nĩ akaũhonokia. Nĩ ũndũ mũndũ angĩguna nakĩ ona angĩgaya thĩ yothe, no ate muoyo wake kana orwo nĩguo. Injiri ya Mwathani. Nĩ twagũkumia we Kristo.
rugendo twambĩrĩirie rwa wĩnyerekia rwĩna makinya maguo, rwĩna gũtua matua na gwĩcokera, na tũtongoretio nĩ kiugo kĩa Ngai tũtingĩhĩtia ikinya. Musa atwĩra tũrũmĩrĩre Ngai nĩguo tũtũũre muoyo, kana tũrũmĩrĩre njĩra citũ cia gũtũnina. Yesu nĩ atuonirie njĩra ya wathĩki na ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩguo tũhingie wendi wa Ngai. Atwĩra tũkue mũtharaba na tũmũrũmĩrĩre nĩguo ona mothe mathira tũkagaya muoyo. Ihinda rĩrĩ rĩa wĩnyerekia tũrotuĩka a gũthuura muoyo na kĩrathimo. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kana rurumo kĩciko.